Njũragano ya Shantel Warũgũrũ mwana ũrĩa wahithũkirio oragĩtwo na gatĩo kĩoro itũũra-inĩ rĩa Rititi Mathira agĩtĩka thitango mweri wa gatano mwaka oro ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa riboti ya ũthũrimi wake wa meciria ĩrĩkinyanĩirio mbere ya mũcirithania Maureen Odero wa igoti rĩa Nyĩrĩ kuga Njũgũna nĩ arabatara ũthũrimi wa kerĩ wa mwĩre etĩkĩte thitango o yothe. Njũgũna ũrĩa ũkoretwo moko-inĩ ma borithi kuma tarĩki 8 mweri-inĩ mũhĩtũku rĩu ekũhingĩrwo njera-inĩ ya Kĩng'ong'o kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 48. Mũira acoketio igoti-inĩ mũcirithania Odero no athĩte Njũgũna etherwo wakiri wa thirikari mũira tarĩki icio 5 mweri oro ũcio rĩrĩa atanyĩtio gũkorwo agĩcoka rĩngĩ oro igoti-inĩ. He needs to be reassessed after 1 month. So therefore we shall mention after 1 month, which is on? What date? We shall mention on 5th of May. In the meantime, the accused is remanded at Nyeri Main Prison and a reassessment to be undertaken. DR also to appoint an advocate to represent the accused.